Kilomita mugwanja kuma barabara-inĩ nene ya Olkalau gũthiĩ Nyahururu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũtambũrũko-inĩ wa irĩma cia Nyandarua tũgakinya iria-inĩ rĩa Mũmwe gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri rĩa Olbolsat. Gũkũ tũgatũngwo nĩ ũthaka wa nyoni iria-inĩ makĩria ma mĩhĩrĩga 100 kũrĩa ituĩte ta mũciĩ wacio. Rĩrĩ nĩ iria rĩa mwanya kuma mĩhĩrĩga makĩria ma 100 rĩa nyoni oro ũndũ ũmwe na nguo iria cituĩte gũkũ mũciĩ wacio. Iria rĩrĩ nĩ rĩkũranĩtwo ta imwe cia icigo cia bata cia gũthaitĩra nyoni nĩ honge mwanya cia kĩmabũrũri cia gũthaitĩra nyoni na nĩ rĩagĩrĩirwo kũgitĩrwo. Hamwe na ũguo iria rĩrĩ nĩrĩo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Ewazonyiro na ningĩ no rĩo rĩheaga kĩrurumo kĩa Thompson Falls maĩ. Ngamenyithia atĩ nĩ ũmwe wa ũikaro wa nyoni yũĩkaine ta mũhau wa gĩthuku kĩa mũhu kana Grey Crown Crane iria ĩkĩrĩtwo ndari-inĩ ya nyoni iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka thĩ yothe. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga nyoni ici igucĩrĩrio nĩ iria rĩrĩ? Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga nyoni cia kuma thĩ cia nanja ciũke gũikara haha nĩ ũndũ Equator ĩtuĩkanĩtie iria rĩa Olbolsat na koguo hĩndĩ ciothe gũkoragwo kwĩna rĩera rĩega. Gũtikoragwo na hĩndĩ kwĩna barafu kana rugarĩ mũkĩru na tena rĩ hakuhĩ na njĩra ĩmwe ya nyoni rĩrĩa irathama Great Rift Valley na kĩrĩma kĩa Kĩrĩnyaga Mount Kenya. Hamwe na ũguo iria rĩrĩ no rĩo mũciĩ wa rũru rwa nguo iria kwĩrĩkanaga nĩcio nene makĩria guothe bũrũri-inĩ na iria ciumagĩra mathaa ma ũtukũ kũhara nyeki iria rĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ. Nona gũkĩrĩ ũguo iria rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra riri warĩo gũitĩka thĩ o ta kĩro. Mĩingĩ ya mĩtĩ ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie iria rĩrĩ nĩ yanangirwo oro ũndũ ũmwe na mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ mũtambũrũko-inĩ wa Nyandarua kĩrĩa nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ iria irehaga maĩ iria-inĩ rĩrĩ macũngĩrĩro nyingĩ ciacio ikahũa. Hamwe na ũguo imwe cia icigo iria ikuhĩrĩirie iria rĩrĩ ciũĩkaine ta Wĩtemere amu ndũrĩ na Mũkũria nao enderi magagĩtĩka kwananga mĩtĩ na kũrĩma icigo nyingĩ iria ikuhĩrĩirie iria rĩrĩ macũngĩrĩro rĩ njũkanĩro gatagatĩ ka nyamũ na andũ na makĩria nguo rĩrĩa ciaga gĩa kũrĩa. Mĩtĩ yothe nĩ mĩteme ona andũ a KWS nĩ ta marekereirie KFS nĩ ta marekereirie mũtitũ ũcio twenda gũthondeka regime njega ya kuona atĩ mũtitũ ũcio nĩ warorwo wega na mĩtĩ ĩrĩa ĩ gũkũ county ĩrĩa forest kũrĩa kũhandĩtwo nĩ forest na kuona kwarorwo. Ningĩ nyoni ici nĩ ikoretwo ikĩhĩtwo nĩ imaramari amu Olbolsat ndĩkoretwo na mũria na ũguo mũndũ wothe no arĩhithũkĩra kuma mwena o wothe na eke ũrĩa angĩrira. Kĩũria kĩnene arĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie wanangi wa iria rĩrĩ rĩa mwanya na makinya marĩa mangĩtacũkio kũrĩhonokia. Nĩ mĩhaka yarĩo ĩmenyekane nĩgetha kuma hau maũndũ marĩa andũ mareka gũkũ nĩ megũkorwo me limited ta kũrĩithia na okorwo nĩ ta kũrĩ andũ maroka magĩetahĩra mĩgũnda ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa thenga. Ĩrĩ ta njĩra ya kwambararia riri warĩo, gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia nĩ akoretwo akĩhiũka kũrĩthara. Mũthĩ wa icigo iria irĩ na ũgunyu nĩcio wetlands ũrĩa ũkũngũagĩrwo o mwaka ũyũ ũratabanirio hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ igongona rĩrĩa rĩahumbĩtwo riri nĩ mamĩnĩsta matiganĩte oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA. Muoroto mũnene arĩ kũgitĩra gĩcigo gĩkĩ na njĩra ciothe ingĩhoteka igongona rĩrĩa rĩaciarire matunda. Olbolsat nĩ rwangathĩtirwo rĩu nĩ gwĩkĩra beacons na gwĩkĩra fence na kuongerera nyamũ kũu nĩgetha cikĩongerereke na kũhanda mĩtĩ kũu nĩgetha rũhote gũcokera rwarĩ kuma rĩrĩa rũrambĩtwo nĩ Ngai. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkoretwo ũgĩkĩrĩra gũthaitĩrwo kwa iria rĩrĩ nĩguo rĩtuĩke rĩa ũguni kũrĩ oro ũndũ ũmwe na bũrũri. Gavana wa kaunti ĩno akiuga nĩ egũtigĩra mũingĩ wĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrĩhonokia. Andũ aingĩ me hau matũrĩte na rũĩ rũu marenda rũcokio ũrĩa rwarĩ. Arĩa maiyĩte mĩgũnda mehere kũrĩa maiyĩte rũirigwo na nĩgetha akorwo nĩ mĩkawa gwakwo kũu akorwo industry cia tourism icio tũiga cia mahenya kũrĩa andũ mangĩũka gwĩka mahenya mao. Akorwo nĩ boats tũgĩre meri kũu cia andũ mathakae kũu ciĩtagwo sports cia boats kũu. Anake aitũ nĩo mekũruta wĩra ũcio, arĩa mekũu nĩ mekũruta wĩra ũcio. Atarii moka atumia nĩ mekwendia indo citũ na mĩtugo ya Gĩkũyũ ĩrĩa ĩ gũkũ Nyandarua. Makinya marĩa megũtacũkio marongoreirie kũgitĩra iria rĩrĩ nĩmo megũtua kana riri wa iria rĩrĩ nĩ ũkwambarara kwaga ũguo ũthaka warĩo kaganagwo ta ng'ano cia marimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV
niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.